Nĩ mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka ya matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩguo ene ya manjĩrĩria kũgunĩka na title deed cia mĩgũnda ĩno. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte atĩ bata wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ aikari othe a matũũra maya nĩ magĩa na title ici. We have established a GIS lab at the county headquarters where we will be digitalizing all the land records. This will eliminate fraud and land grabbing of public land. We are also undertaking the titling of land in 11 colonial villages in collaborative effort under the Kenya Informal Settlements Improvement Program. Kũringana na CC wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe, matũũra maya magũkorwo makĩamũkĩra title ici na nĩguo aikari a gũkũ makorwo makĩgunĩka na buroti ici. Already nĩ irĩkĩte gũkathio kũu, gũgekwo survey, gũkathimwo gĩcagi kĩigana atĩa, maratathi ma gĩcagi kĩu gĩothe kĩa andũ othe twĩ namo, rĩu gĩgacoka gĩgoka gĩgatinanganio gĩkĩbangagwo, no gũtĩ andũ erũ mararetwo na gũtĩ andũ marĩ ngatũ. Augĩte atĩ matũũra ma Gĩthogondo na Ndindiruku mwena wa Mwea magũkorwo me ma mũico gũthũrimwo, na nĩguo mũndũ amenye harĩa he hake wona mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩra makorwo makĩheo title. Nake kũmũgurio na mũndũ wenda gũkĩgũra kũrĩ andũ tacio angĩtuĩka nĩ agũra, rĩu nĩ aramenyera guaranteed property nĩ gũkorwo yake. Nĩkĩo program ĩno ĩrathiĩ na mbere, na thĩinĩ wa Kirinyaga twĩna icagi 188 148, na nĩ thĩinĩ icagi icio nona twambirie na 11 tuthiĩte tũtinangĩtie marũngo maingĩ. And mainly the purpose of doing this exercise is so that we can try and eradicate informality in these settlements and also empower these people in this settlement by giving them titles. Nĩ ũndũ ũrĩa aikari a matũũra maya matũgĩrĩtie makiuga atĩ nĩ makũhota kũmenya mĩhaka yao, kuona atĩ rĩmwe aingĩ ao makaga nyũmba barabara-inĩ matakũmenya. Itũũra nĩ rĩgũkũra tondũ bado tũtigũkorwo rĩtũ thutha mũno tondũ tũtiramenyaga nginya bũrũri ndwimũ iraumaga, na ici nĩwamenya kĩndũ gĩaku kĩna title nĩwamenya nĩ ũkwendia wega. Gũkorwo ambiti nĩ tũkenete mũno nĩ kuona maratathi ya tũrabewa ma title, na nĩ tũgũteithĩka tondũ tũrĩ twetereire matukũ maingĩ. Rĩu tũracokia ngatho. Ngoro Ngai no ateithie tuone title, tondũ ta wĩna title you can do something, no bote gũkoba karoni na mbeca irĩkũ na title ĩyo. Oho maugĩte atĩ wona magĩa title ici nĩ makũhota gwĩkũria, kuona atĩ no mahote kwĩgĩra na ngombo kũhetũkĩra mĩgũnda yao na buroti. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ famĩlĩ makĩria ma 1,000 nĩ ciagwatĩra title ciao kuma icagi-inĩ cia Nyakeru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩambĩka mũbango wa gũkorwo ĩgĩthima icagi ici na nĩguo aikari makorwo makĩgwatĩra title. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Rwambiti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.